akaiga atiriri na riu angikorwo ni mukuona ari oru gutungatira Jehova thurai umuthi uria mukwenda gutungatira uria muri tungatagira mumenye kana ni ngai iria maithe manyu matungatagira murimo ucio wa rũĩ rwa Farati kana ni ngai cia Aamori aria mwatũranĩtie nao bũrũri wao. No rĩrĩ ha ũhoro wakwa niĩ mwene na nyũmba yakwa rĩ tũrĩtungatagĩra Jehova. Praise and worship. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. We thank God. Sifu Bwana daima moyo wangu. Sifu Bwana daima. Sifu Bwana daima moyo wangu. Sifu Bwana daima.
Tupigie Bwana makofi na shangwe kwa sababu ni mwema. Tunakupa sifa Bwana. Pigia Bwana makofi mazuri kama umefurahishwa na wema wake. Amen. Amen. Tiga mwathani arari mwena witu nitungire kuhoteka. Hallelujah. Koguo ndenda tuoihinda twambararie moko maitu na thauti citu kwi mwathani tukimwira tiga urari mwena witu ithuĩ nĩtũngĩrahotekete no mwathani nĩ arokire na aratũrũĩrĩra nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku Ngai. Hallelujah. Father, we bless your name. Tunakupa sifa. Tunasema ni asante kwa wema na fadhili zako. Oh, were it not for you on our side, Lord, tungekuwa tumeshindwa mfalme. Tunashukuru kwa neema na rehema zako Bwana. Tigaware mwena wako kendo wenera doshia kora yakwa neshigia hotire tigawaja ragerio ajera ngatere bonde mekekaga egonyo nega tigaware mwana wakuokedo erera doshia koro yakwa eshigio hotire tigawaja ragerio kajera gatere madembe kekaga negonyone igoro ria mando mondewe wegai wekaga manegania oyorete inya nane kiokoro yakwa eyoire gekeno nekomenya denawe wemodo ere igoro niamando mondewe wegai wekaga magegania oyorete inya nane kiokoro yakwa eyoire gekeno nekomenya denawe wahonirie ngoro yakwa wanaoni tena gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ rĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wekaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye oh yes nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arataku nawe ũmahithũragĩria itho makomenye ciao ciothe nacio nĩ Ngai ngũthengereire nĩgetha
nducenjagia uturaga uria Ngai kuma kiambiriria na nikio miaraho ya muthenya wa umuthi ni twatia ritwa riaku tugikuinamirira tukiuga gutire na Ngai ungi wa kuhananio nawe. We niwe wombire na nduombirwo Mwathani, ukiumba iguru na ukiumba thi na indo iria ciothe ire kuo na undu wa hinya waku. Father, we honor you this afternoon. We bow before your presence, Lord, as we magnify your name. Twakwenyiheria Mwathani twoiga wi Ngai iguru ria maundu mothe, we wi Ngai. We Ngai kuma ukiambiriria, we Ngai uturaga tene na tene. Uthamaki waku nduri hindi ugathira. You reign from everlasting to everlasting, our Father. No wa kuigananio nawe Mwathani, no wa kuhananio nawe Ngai. Wikaga maundu manene makagegia ngoro citu. We mugambo waku waturanagia mitarakwa ya mitamayo, nitwatia ritwa riaku Ngai. Father, we honor your name. Nitwanyiha muno turi mbere yaku tukimenya we wi Ngai. Kuu iguru na guku thi ona rungu rwa iria gutire na ungi uhana tawe. Wewe ambaye ni mpasua wa bahari tunakuabudu. Wewe ambaye ni mtuliza wa mawimbi tunaliabudu jina lako. Wewe ambaye unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi fanya tunaliabudu jina lako Bwana. Wewe ni Mungu mwenye wivu unayetunza maagano. Tunaliabudu jina lako Mfalme. Wewe ubaye umejawa na rehema, umejawa na neema. Tunaliabudu jina lako Mfalme. Tunanyenyekea tukijua wewe ni mtakatifu Bwana. Wewe Ngai mutheru, mutheru, mutheru kona. Athuri 24 na ciumbe 4 iria ituraga muoyo. Inamagirira gite giaku makihumba uthio wao ni riri waku makiuga guthera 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 niwe Ngai. We acknowledge that you are a holy God. Mwathani ni tukwenda kunyiha tukiuga ni twehetie. We are not worthy even to stand before your presence. But I want to thank you for the blood of Jesus. Ni wega ni thakame ya Jesu iwe tutheragia tugathera o taira. Nio tukwenda kwihoka miaraho ya muthenya wa umuthi tukiumburaga mawihia maitu hari we Ngai. Ni ukorete tugika maundu maria tutagirirwo ni gwika. Ni ukorete tutegwika maria twagirirwo ni gwika Mwathani turekere. Tuigwire tha Ngai. As individuals, Lord, we have fallen short of your glory. Tuigwire tha Mwathani. Tatongoria kanitha ni tufirite Mwathani gwikoria twagirirwo tuigwire tha Ngai. Even as members, Lord, tutiekete uria we ungienda twike tuigwire tha rucini rwa muthenya wa umuthi. Tukwenda gucokia ngatho ni tondu you don't deal with us even in according to our sins, Lord, but you are full of mercy and love. Ni twacokia ngatho ni wendo waku through wendo ucio Ngai na kuhitukira thakame ya Jesu tuigwire tha no tutherie no turekere tuherita ringi mbere yaku Mwathani. Muthenya wa umuthi ni tukwenda gucokia ngatho ni tondu wa wega waku. Tiga wari mwena witu ni tungihotekete Mwathani. Tiga wari mwena witu ni tungihotekete Ngai. Nitugereire maundu magatugitira hinya no ni thank you ni tondu ni uratunyitire na guoko gwaku kwa urio uraturugamia ringi. Baba, tunasema ni asanti kwa neema na rehema zako. Ni wega Ngai ni tondu wa gututuga na wendo munene. Utuhe kiheo kia mwanya kia uhonokio ugituhe muruguo Jesu nigetha kue haria ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkua nigetha ithuĩ tũtũre muoyo. Father, we thank you. What manner of love is this that you have bestowed upon us? Amũkĩra ngatho citũ Mwathani
Thank you nĩ tondũ wa gũtwamũrania na gĩkuũ ũgatũhe muoyo. Ithe witũ ũngĩeheria hinya waku tũtingĩikaraga tha ona kamwe. Thank you nĩ gũtũhe kĩheo kĩa muoyo, ũgima wa mwĩrĩ nĩkĩo twĩ haha, nĩ twacokia ngatho. Nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ ũtwĩkĩire mĩtũrĩre-inĩ itũ, mĩciĩ-inĩ itũ, mawĩra-inĩ maitũ. We want to bring a sacrifice of thanksgiving before you, Lord. Tukwire nĩ wega Ngai, nĩ wega waku Mwathani. Nĩ twacokia ngatho twĩ mbere yaku. Tikira kwamũkĩra igongona ritũ rĩa ngatho Mwathani. Nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho because of this far we have come even as a nation, our Lord. Tiga nĩwe ũrarĩ hamwe na ithuĩ ta bũrũri Ngai, tũtingĩũĩ tũngĩrĩ kũ. No nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ, ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ, ũgĩtũhe thayũ waku Mwathani, ũkĩmenyerera bũrũri witũ, the four corners of these nations, dear Father. Nĩ ũkoretwo rĩ Ngai witũ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ona rĩu tũgĩkwĩhokera bũrũri witũ, thiĩ na mbere na gũtũteithia. Ririkana atongoria aitũ Mwathani, thiĩ na mbere na kũmahe ũũgĩ waku Ngai. The Lord, they may learn your will upon this nation and do the same for the glory of your name. Twacokia ngatho nĩ kanitha waku ũrĩa ithuĩ tũrĩ amwe aguo. Watũgũrire na thogora mũnene ma kũhĩtũkĩra thakame ya Jesu. We pray that you may help us to watch and pray. Tũteithie kũmenya maya nĩ matukũ ma kũrigĩrĩrio. Ithe witũ tũikare tũigĩte nguo citũ cia kĩhiko irĩ theru. Tũikare ta andũ maramenya gũcoka kwa Mwathani nĩ gũkuhĩrĩirie gũkĩra rĩrĩa twetĩkirie. Help us, Lord. Help us, Father. Tũteithie tũtikae kũgonderera. Tũteithie tũtikae gũkoma toro ta kanitha. That we may rise up and stand in the gap, O Lord. Nĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tuĩte itugĩ ciaku gũkũ thĩ. Tũteithie Mwathani. And above all, we pray for our Presbyterian Church of East Africa. Mwathani narĩ korwo waririka kanitha ũyũ witũ. Tũririkanĩre wabici ya General Assembly Mwathani. Tũririkanĩre presbyteries citũ Ngai wega. Tũririkanĩre parishes citũ na congregations Mwathani. Tũkwenda kwĩhoka hinya waku wa mũtharaba nĩgetha ũtũteithie kuma gĩkĩro kĩmwe kinya kĩrĩa kĩngĩ nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Even as Thika Town congregation, we pray that you may remember us. Kũrĩa ũkorete tũgondereire Mwathani. Kũrĩa ũkorete twagĩte gũgũtungata. Ona ihinda rĩrĩ that you are calling us to serve you, dear Lord. Teithia ngoro citũ. Endithia ngoro citũ Mwathani. Tũgũtungate rĩu nĩ tondũ hwaĩ-inĩ nĩ ũroka. Give us what it takes to serve you, our Lord. Na ngoro citũ na meciria maitũ na hinya witũ nĩgetha tũgocithie mũrũguo. Thank you nĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũtũheire ithuĩ tũkire. O mũndũ arĩ na mabataro marĩa tũrĩ namo twamatega moko-inĩ maku. You know us by our names, our Lord. You know the desires of our hearts, dear King of all the glory. Cemania na ithuĩ gatagatĩ ka mabataro maitũ nĩ tondũ nĩ ũtũĩ na nĩ ũĩ kĩrĩa tũbatarĩte Mwathani. Na watwĩka ũguo ngumo na ũgoci kũrĩ rĩtwa rĩaku. Makĩria tũkĩigua kiugo gĩaku. Minister to our spirit, O Lord. Reke kiugo gĩaku gĩũke nĩgetha kĩgarũre mĩtũrĩre itũ. Tũmenye wendi waku na tũikare kũringana na mũbango waku. Tũkũgocithie Mwathani. Tũrathime tũgĩikara magũrũ-inĩ maku nĩgetha twamũkĩre kuma kũrĩ we. O rĩtwa-inĩ rĩa Jesu twakũhoya tũgĩgũcokagĩria ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ gwĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio icio cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Ni wega wega mũno Baba, Ngai ũcokagia mahoya, nĩwe ũtũnyitĩtie haha, amũkĩra ngumo na ũgoci.
fafa ikayoshokagia mahoya niwe ukinyithetie haha amukira kumona gocu muruthi wa Juda komanda wa mbara muruthi wa Juda komanda wa mbara. Tuhurire praise and worship ruhi rwega tuhurire Ngai ruhi ni hau atukinyithitie mahinda maya ni tukuigua tukigoca Ngai na nyimbo tukianjio ni kwaya. Karibuni.
Mahinda maya tũkũigua evangelism. Bwana Yesu asifiwe. Evangelism team, karibuni. Okorwo wĩ hau na wĩ wa gĩkundi gĩkĩ kĩa evangelism, ũkai nĩgetha tũgoce Ngai na rwĩmbo. Bwana asifiwe. Rwĩmbo rũrũ nĩ confession tũramake tũrĩa tũkoretwo na theme itũ atĩ ithuothe nĩ tũgũtungata Mwathani, na koguo nĩ ngwenda na ithuothe tũrũgame tũine rwĩmbo rũrũ tũrĩ hamwe tũkĩra Ngai nĩ tũkwenda kũmũtungata. Amen. Athuri atumia na anake, airĩtu na ciana iria nini, arĩ othe tũrathiĩ rũgendo, nĩtũceta Joshua na andũ ake. Athuri atumia na anake, airĩtu na ciana iria nini, arĩ othe tũrathiĩ rũgendo, mwĩtue ita Joshua na andũ ake. Joshua akĩrũgama akĩhĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai. Rũgendo rũrũ tũrarũthiĩ, aingĩ matirĩ na tigiti, na matirĩ na irio na maĩ cia kũmateithia rũgendo-inĩ. Joshua akĩrũgama akĩhĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai. Amos akiuga mũthenya ũcio, anake nginya airĩtu ao makaringĩkaga nĩ nyota, magakuĩra njĩra ta nyamũ. Joshua akĩrũgama akĩhĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai. Akaniai indo irĩ kĩrumi, atũmire anake moragwo, arĩa marĩ njamba cia Ngai magĩkuĩra njĩra ta nyamũ. Joshua akĩrũgama akĩhĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai. Thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ, kana kĩimba gĩake kĩũtwo nĩ nyamũ kana mũndũ menya. Joshua akĩrũgama akĩhĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe Ngai. Mwĩhĩtwa na kĩrĩkanĩro nĩcio ngona itimũ mbara-inĩ, no rĩrĩa tũgakinya igũrũ nĩ thũmbĩ na muoyo tũkaheo. Joshua akĩrũgama akĩhĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuĩ mwarega Ngai. Joshua akĩrũgama akĩhĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai. Thengio nĩ hau tũkinyĩte, tuonete Ngai atwaranĩte na ithuĩ. Mahinda maya nĩ tũkũigua ciana nĩ ikũhoerwo, nĩ tũgĩtongorio nĩ Elder Jane Gĩtonga. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Twa ciana ũkai nĩgetha tũhoe ciana
ukai ciana na arimũ ao magoka nigetha tuhoe hamwe. Rĩtwa nĩ Jane wa Gitonga, ndĩ mũhonoku. Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Thank you ciana nĩ gwathĩka. Hiyo lugha tunaelewa sisi wote. Kikuyu. Nani haelewi Kikuyu? Aya. Nyinyi wote hamuelewi Kikuyu? Okay. Tuongee Kiswahili. Hata wewe uongee Kikuyu na unaimbanga na Kikuyu. Kai. Bwana asifiwe. Arimũ ao aciana ici, thank you. Tũgwĩkĩrĩrwo wĩtĩkio nĩgetha tumbũre twĩ hamwe. Wĩtĩkio watũmwa. Nĩ njĩtĩkĩtie igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, gĩikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe. Nĩ akoima kũu okĩacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoerwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Bwana asifiwe. Tuamini hivyo. Hiyo najua imekuwa Greek, lakini tumeelewa is the Apostles' Creed in English. Praise the name of the Lord. Now you're going to go for your classes, ndio? Mtaenda kwa kusoma. Mwalimu kile atafundisha mshike, kwa sababu hata wafundisha na Kikuyu, si ni ukweli? Na tuambie kwamba tunawapenda sana na ni asante kwa kuja kanisa. Tulisema saa ile tunaomba sisi wote tunapiga magoti. Watoto tupige magoti, tufunge macho na tupige magoti, tufunge macho, mikono mbele na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tutashukuru na kuinua jina lako. Ni asante kwa vile unatupenda kama watoto. Asubuhi ya leo Bwana tutashukuru kwa sababu umekuwa nasi wiki mzima. Tulipoanza Jumatatu kwenda shule, wale tunaenda na hata wale wanabaki nyumbani, Bwana umetulinda na ukatuhifadhi. Ni asante Bwana kwa sababu tumeona mkono wako juu yetu, hata pamoja na wazazi wetu Bwana, ukiwapatia neema zako na zaidi ukiwazidishia hata wanaweza kututunza vile inavyopaswa. Wakati huu Bwana, tunapoenda kwa masomo yetu, tunaomba ya kwamba ukatufundishe vile unataka tujue, ndio tukujue zaidi na tukuogope, kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Bwana, nataka kutabiria hawa watoto, ni kwa sababu unapenda watoto na uko na mpango mzuri wa kila mmoja wa hawa Bwana. Katika kitabu chako unatuambia unapenda watoto, Mungu wa ajabu, na unatuambia ya kwamba wote Bwana unawaweka mkononi mwako na utawalinda na utawahifadhi. Hawa Bwana tuwaomba ya kwamba utawafanya wawe vile umekusudia katika maisha yao. Hakuna mmoja wao atakayepotea Bwana, bali hawa watakuwa watu wa maana katika nchi hii, kwa sababu ni utabiri tunaotabiria siku ya leo. Ni asante Bwana wa mbinguni, wazingile na damu ya mwanao Yesu Kristo. Wale ni wagonjwa uwaponye, wale wanakutarajia kwa mengi Bwana ukakutana na mahitaji yao, na hata wazazi wao na pia walimu wao ukawapatie neema Bwana, wanapowafundisha wakaweza kuwafundisha vyema. Ni asante kwa kila jambo, kwa sababu tumeomba katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na mwokozi wetu. Tuseme amen. God bless you so much. Tuende church school, sadaka, Biblia na kitabu yako ya kuandika notes. God bless you. Mwathani agocwo. Mahinda mangĩ ma kũhe karani wa LCC atumenyithie maũndũ marĩa me mbere itũ. Mwathani agocwo, Ngai akumio, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Guoko gwaku na igũrũ tuogoce Mwathani, nĩ gũkũhe mũthenya wa ũmũthĩ ũke thĩinĩ wa nyũmba yake, na nĩgetha ũmũgoce nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Tũkwenda kũmwamũkĩra gĩthomo-inĩ gĩkĩ gitũ gĩa kerĩ. Tũragoca Ngai nĩ tondũ nĩ atũheire kanya ga gũka thĩinĩ wa nyũmba yake,
na nigetha tukorwo na kahinda na mwathani na ngwatanĩro yo mwena ũrĩa ũngĩ. Tũrenda kwamũkĩra ona arĩa maratwĩrorera nenda-inĩ citũ, nĩ tũracokeria Ngai ngatho mwĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ. Nĩ mũkũrathimwo nĩ tondũ nĩ mũkire thĩinĩ wa nyũmba ya mwathani, ona nĩ mũratũthikĩrĩria mwĩ kũrĩa mũrĩ. Njĩtagwo Roslyn Gacoka na ndĩragoca mwathani, ndĩna wĩira wa ũhonokio wa mwathani ngoro-inĩ yakwa, nĩ tondũ nĩ anjĩkĩte wega na akanduga na ũtugi wake. Tũkwenda ona kwamũkĩra maybe mũndũ ũkire na nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma na ithuĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ, no twende gũkwamũkĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai harĩa ũrĩ no ũrũgame na nĩgetha tũkwamũkĩre kanitha-inĩ ũyũ. Ni mara yako ya kwanza kuabudu nasi, unaweza kuwa katikati yetu, tuwapigie makofi. Asante. Kaeni kama mmesimama, mkaribishwe na kwaya yetu. Kwaya. Thank you. Mnaweza kaa chini. Asante kwa kuja. Hekadimwa heo ni Asha Zeito. Kaile tuihũrĩrie maũndũ macio moretio thĩinĩ wa kadi ĩyo. Thutha wa gĩthomo gĩkĩ nĩ mũgũtwarwo handũ our elders mekũmwarĩria. Arĩa mũkĩte na rĩngĩ no mwende gũthomaga hamwe na ithuĩ nĩ mũkũheo direction, na arĩa mũkĩte na rĩngĩ nĩ mũgũcoka kũrĩa mũthomaga mũthiĩ na ngeithi cia wendo wa mwathani. Mwathani agocwo. Tukoretwo na wiki njega na ũmũthĩ nĩguo tũra climax wiki ĩyo. Wiki kiumia kĩa Nedeni week, na koguo tũratongorerio nĩ evangelism team, na nĩngwenda tũhũrĩre evangelism team rũhĩ na tũcokerie Ngai ngatho nĩ wĩra ũrĩa wothe mararutire wiki ĩyo, nĩ tondũ nĩ marutĩte wĩra wa mwathani, na nĩngwenda ũhũgũkĩre ũcio mũriganĩtie nake. Amũria atĩrĩrĩ, nĩ ũrokire kũigua mahunjio ma thikũ icio ithatũ cirarĩ kuo? Did you come for the teachings? Nĩ ũrathire kũhe ciana irio rĩrĩa cirathiĩte kũheo irio in the streets? Nĩ ũrathire kũhunjĩria na kwaranĩria na andũ a boda boda rĩrĩa evangelism marekaga ũguo? Ũguo ũcio nĩguo wĩra Ngai aratũhete tũrute na tũmũtungatĩre na njĩra ĩyo. Angĩkorwo nĩ ũrekire ũguo, Ngai akũrathime, na arĩa matanahota tũhoe tu Ngai atũteithie atĩ rĩrĩa twetwo na rĩrĩa kwagĩa na wĩra wa kũrutĩra mwathani, tũgatiga maũndũ marĩa mangĩ mothe tũkarutĩra mwathani wĩra, nĩ tondũ nĩ atwĩtĩte. Koguo macio nĩmo maũndũ marĩa makoretwo throughout the week, na nĩkĩo ũmũthĩ tũroka gũcokeria Ngai ngatho o tũkĩringagĩrĩria na tũkĩrutaga na kiugo kĩa Joshua ũrĩa aratwĩra atĩ tũtungatĩre mwathani nĩ tondũ nĩ atwĩtĩte thĩinĩ wa wĩra wake. Koguo nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ wĩra ũcio wothe. Nĩ harĩ na family ĩracokia ngatho haha nĩ tondũ nĩ mũrakorirwo mũrĩ hamwe nao, nĩ matũmĩte kandi thaka mũno nĩ tondũ wa kũmanyithĩrĩra na kũhoya hamwe nao rĩrĩa maratigĩtwo nĩ ũmwe wao, na magacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũnyithĩrĩrwo nĩ kanitha. Na haha nĩ tũra invite nĩ Edward Gitonga Bioki, nĩ wa PCA Elijah Kagiri Memorial Church. Nĩ arakũngũĩra mĩaka 50 ya ũtungata thĩinĩ wa kanitha ũcio. Akoretwo church caretaker thĩinĩ wa kanitha wa Elijah Kagiri. Ngwĩciria ingĩ nĩ tũĩ Gitonga, na mweri 29 nĩguo agakorwo agĩka ũguo, na nĩ atũ invite na aka invite andũ othe
nigetha tugakorwo turi hamwe nake tugicokia Ngai ngatho, tugicokeria Ngai ngatho. Naguo wa mwisho ni kuri Mebo mutigitwo ni muciari wake. Ni turanirira ati Pilsira Jerry, Elder Pilsira Jerry Kimani ni muciari wa Mr. and Mrs. George Kamau Kimani a Ebenezer District. Ni matigitwo ni mamu wao na ni gugakorwo na mahoya rucio Shuhan Hotel. Magakorwo tu marĩ kuo rũciũ na mathiko magakorwo on Thursday mweri 19 PCA Kagongo Kĩhumbu-inĩ, na thutha ũcio nĩ akahurũkio kũu hakuhĩ na Kĩhumbu-inĩ PCA Church, na koguo tũthiĩ na mbere kũmahoera na tukanyitanĩra nao mũthenya wa rũciũ makĩhurũkia mamu wao nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Sorry, nĩ ndariganĩrwo nĩ kũ-mention kandi ĩno ĩtũmĩtwo nĩ family ya Mr. and Mrs. Mushane. Nĩ maracokeria Ngai ngatho, mwamũkĩre ngatho icio na Ngai amũrathime. Welcome, Chairman. I'd like to appreciate our LCC Secretary, Mwathani Agosho, nĩ ũndũ wa tumana ageni ũmũthĩ, koguo nĩ ũndũ wa mũgeni rĩtwa nĩ Daniel Oithima, na Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndarũgama o kuongerera imenyithia, just a few. The first announcement, hena marũa twandĩkĩirwo, a pastoral letter to all the members a kanitha from the General Assembly. Tutigũthoma fambatam kana gũthoma mothe, gwĩka highlights iria ciĩho. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho, that's the office of the GA. Nĩ rauga tũthiĩ na mbere gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa harĩa Ngai atũkinyĩtie ta bũrũri na ta kanitha, na ona ithuĩ ta kanitha ũyũ wa Thika Town nĩ tũkoretwo na ũhoro wa Thanksgiving, koguo nĩ wega kũririkanio ũguo. Nĩ tũrerwo tena tũririkane mathĩna marĩa mekuo, koretwo na mĩaki ya cukuru, the school fires, so we are encouraged to remember those parents and family members. Makiria cukuru wa Edarasha nĩ tũramenya ũgwati ũrĩa warĩ kuo, na tũthiĩ na mbere ona kũhoera bũrũri. Ihinda ta rĩrĩ nĩ tũrakorwo na challenge ta icio nyingĩ, no gũcokete ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ tũrerwo tũririkane kũhoera barabara citũ. Nĩ gũkoretwo na mĩtino mĩingĩ ya barabara, road accident. Ũrĩa ũngĩ nĩ tũrerwo tũhoere ũhoro wa alcoholism na mental health. Nĩ koretwo na challenge ĩyo bũrũri-inĩ, na tũkaririkanio tũthiĩ na mbere kũhoya. Tũkaririkanio atĩ Health Week ĩrĩa tũ-celebrate mweri wa 10, one of the theme of that Health Week is alcoholism and how we can help our community, those whom we are twĩtainio nao, arata itũ arĩa marathiĩra challenge icio, tumaririkane na tumateithie, tondũ we are told it's a disease, tuoyo ta mũrimũ nĩguo tũhote kũmateithia. Wa mũico no ũndũ wĩgiĩ ũhoro wa economy, tũkerwo tũhoere bũrũri in terms of economy, ũhoro wa biacara, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Nĩ tũkũ-post, tũkũmĩkĩra harĩa notice board, na no tũgũ-share in our walls so that tũthiĩ through kana tũmĩone ũrĩa yandĩkĩtwo. Kĩmenyithia gĩa kerĩ, nĩ tũraririkanio atĩ mũtungatĩri witũ JK Kamau nĩ egũkorwo erũtha kuma tarĩki 10 mweri ũyũ nginya mweri 21 mweri wa 10, na rĩrĩa atarĩ kuo mũtungatĩri ũrĩa mũrũgamagĩrĩra nĩ mũtungatĩri Kimani wa kũrĩa Thika West. Koguo ũngĩkorwo na ũndũ ũrabatara mũtungatĩri, you are requested to
wone elder wa district na undu ucio ni ukwatendwo. Uri ungi ni turaririkana na gucokia ngatho ta LCC ni twari na muthenya wa kiumia, na tondu tutingihota kugĩa na ihinda rĩngĩ rĩa kũmũtarĩria, ni ta LCC ni turonire no wega tumwe highlightire ũrĩa twathire. Ni twahotire gucokanĩrĩria up to Sunday mbeca ciĩgiĩ 3,872,690. Let's clap ourselves, let's appreciate ourselves. Na no wega tumwĩre ũrĩa twathire, koragwo district 14, koguo go highlight all district indo iria andũ marehire. Baraka district ni matuheire 141,850, tumacokerie ngatho. Chania Blessed 162,900. Daiga Chania Blessed kana Upendo? Okay, sorry. Let's say Chania Blessed ni 162,900. Let's appreciate them. Chania Blessed, Chania Upendo 301,130. Ebenezer District 315,300. Goshen matureheire 557,150. Let's appreciate them. Emmanuel District matureheire 623,800. Mugumoini Central matureheire 221,660. Mugumoini East matureheire 71,000. Let's appreciate them. Mugumoini South matureheire 264,500. Mugumoini West matureheire 170,000. Let's appreciate them. Rurumo North matureheire 308,000. The Rurumo South matureheire 521,800. Neema matureheire 66,050. Town districts magetohe 135,350. So appreciate them. Na kule matandikire ni ya district iriko amarehire 12,200. Ino ni figa ya hideo, no ni tuugire Thanksgiving is every day, koguo gutire mundu tuhingireirie tondu this was Thanksgiving, na it was coming from our hearts. So we really want to appreciate committee ya development ya ikarathi ni tukumwira wira uria tukwanjiriria o toria mutungatiri atwirire turenda muno twanjiririe na the sanctuary horo wa sound niguo koretwo ugitu challenge muno, then after that ni tukuruta maira macio mangi. Mathani agocwo wa mwisho no ku welcome muhunjia wa umuthi ni aumite kuria our brother Robert Manyeki ni evangelist kuria kanitha wito wa Roy Central, Roy East, parish ya Roy East, presbytery ya Nairobi, New Nairobi East. Mathani agocwo our evangelist igwewe kuria kwagiriru ndumiriri iria Ngai akuheire umihuthire no turehere no twire. Mathani agocwo. Amen. Thengi muno our chairman. Mahinda maya nitukuigua tugithomerwo mathomo maitu meri. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rigi kanitha. Amaretwo agetwo John Ndungu ni honokete mĩaraho ya ũmũthĩ. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Joshua 24 kuma mũhari wa mbere nginya wa 15.
Joshua 24 kuma mũhari wa mbere kinya wa 15. Korwo nĩ mũhumbũrĩte no tũthome hamwe. Nake Joshua agĩcokanĩrĩria mĩhĩrĩga yothe ya Isiraeli o kũu Shekemu, agĩgĩta athuri a Isiraeli, ona anene ao, ona aciari ao, ona nyabara ao, nao magĩgĩthiĩ magĩkĩrũgama hau mbere ya Ngai. Nake Joshua agĩkĩra andũ acio othe atĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli oiga ũũ: tene-rĩ, maithe manyu a Tera, ithe wa Ibrahimu na Nahoru, matũire mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa rũũĩ rwa Farati, nao matungatagĩra ngai ingĩ. Niĩ ngĩruta ithe wanyu Ibrahimu mũrĩmo ũcio wa rũũĩ rũu rwa Farati, ngĩmũcangia bũrũri wothe wa Kanani, na ngĩingĩhia rũciaro rwake nĩ ũndũ wa kũmũhe Isaka. Nake Isaka ngĩkĩmũhe Jakubu na Esau, nake Esau ngĩmũhe kĩrĩma gĩa Seiru egwatĩre gĩtuĩke gĩake. Nao Jakubu hamwe na ciana ciake magĩtherera magĩkinya Misiri. Ngĩcoka ngĩrekia Musa na Haruni, ngĩhũra Misiri na mĩrimũ o ta ũrĩa maũndũ mothe matariĩ marĩa ndekire thĩinĩ wao. Na thutha wa ũguo, inyuĩ ngĩmũruta kuo, ngĩkĩruta maithe manyu kũu Misiri, na inyuĩ mũgĩgĩkinya iria-inĩ. Nao a Misiri makĩrũmĩrĩra maithe manyu na ihenya, mena ngari cia ita, ona andũ mahaicĩte mbarathi o nginya iria itune. Na hĩndĩ ĩrĩa makaire Jehova, agĩkĩra nduma gatagatĩ-inĩ kanyu na a Misiri, agĩtũma iria rĩu rĩmakorerere, akĩmathika narĩo. Namo maitho manyu makĩonera ũrĩa ndekire kũu Misiri, na mũgĩgĩtũũra kũu werũ-inĩ matukũ maingĩ. Ngĩkĩmũkinyia bũrũri wa Amori, o acio matũire mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Jorodani, nao magĩkĩhũrana na inyuĩ. Na niĩ ngĩmarekereria, ngĩmaneana moko-inĩ manyu, na inyuĩ mũgĩkĩgwatĩra bũrũri wao ũgĩtuĩka wanyu, na ngĩkĩmanina biũ nĩguo mamweherere. Ningĩ hĩndĩ o ĩyo Baraki mũrũ wa Ziporu, mũthamaki wa Moabi, akĩarahũka akĩhũrana na Isiraeli, na akĩrekania agĩĩta Balamu mũrũ wa Beori oke amũrume inyuĩ. No rĩrĩ, ndigana kũigua Balamu, na tondũ ũcio agĩkĩrĩrĩria kũmũrathima. Ũguo nĩguo ndakĩmũhonokirie, ngĩmũruta moko-inĩ make. Na inyuĩ mũgĩkĩringa Jorodani mũgĩkinya Jeriko. Nao andũ a Jeriko makĩhũrana na inyuĩ, nao nĩo Aamori na Aperezi na Akanani na Ahiti na Agirishashi na Ahivi na Ajebusi, na niĩ ngĩmarekereria, ngĩmaneana moko-inĩ manyu. 12. Ngĩrekia magi Mebora mbere yanyu, magĩkĩingata athamaki acio erĩ a Amori, makĩmweherera. Ti rũhiũ rwaku rwa njora kana ũta waku ciekire ũndũ ũcio. Ngĩkĩmũhe bũrũri mũtanogeire mũkĩũrutĩra wĩra, ona matũũra mũteyakĩire, na nĩkuo mũtũire. Ona ningĩ ngĩkĩmũrutĩra wĩra ngĩkĩmũhe bũrũri mũtanogeire mũkĩũrutĩra wĩra, ona matũũra mũteyakĩire, na nĩkuo mũtũire. Ona ningĩ-rĩ, mũtũire mũrĩaga maciaro ma mĩgũnda ya mĩthabibũ ona ya mĩtamaiyũ ĩrĩa mũtahandire. Tondũ ũcio rĩu wĩtigĩrei Jehova, mũmũtungatagĩre mũtarĩ na ũhinga, mũmũiguĩte oma, na mweherie ngai iria maithe manyu matungatagĩra mũrĩmo ũcio wa rũũĩ rwa Farati. Ona Misiri mũtikagane nacio, mũtungatagĩre o Jehova. Na rĩu mũngĩkorwo nĩ mũkuona arĩ ũũru gũtungatĩra Jehova, thurai ũmũthĩ ũrĩa mũrĩtungatagĩra, mũmenye kana nĩ ngai iria maithe manyu matungatagĩra mũrĩmo ũcio wa rũũĩ rwa Farati, kana nĩ ngai cia Amori arĩa mũtũranĩtie nao bũrũri wao. Na rĩrĩ, na ũhoro wakwa niĩ mwene na nyũmba yakwa tũrĩtungatagĩra Jehova. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani.
Mwathani agocwo. Tũgũthoma ithoma rĩa kerĩ rĩrĩa tũkũruta Luka 9 kuma mũhari wa 21 tũkinyie 26. Niĩ ngũmũthomera, marĩtwa nĩ Macwanjiko Wambiria na Jesu na niĩ twĩ ndũgũ. Luka 21, Luka 9 mũhari wa 21 tũkinyie 26. Ngĩkorwo nĩ monete no tũthome. Nake akĩmakania akĩmatha atĩ matikere mũndũ ona ũmwe ũhoro ũcio, akiuga atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ ndarĩ hingo atakona mathĩna maingĩ, na aregwo nĩ athuri na athĩnjĩri Ngai arĩa anene, ona andĩki marũa, na oragwo, na acoke ariũkio mũthenya wa gatatũ. Agĩcoka akĩra andũ othe atĩrĩ, mũndũ wothe angĩenda kũhikĩra nĩerege, na oyage o mũthenya mũtĩ wake wa kwambĩrwo anũmagĩrĩre. Nĩgũkorwo mũndũ wothe wendaga gũtũũria muoyo wake, ũcio nĩ kũũrwo akorwo nĩguo, na ũrĩa ũkorwo nĩ muoyo wake nĩ ũndũ wakwa, ũcio nĩ akaũtũũria. Nĩ ũndũ-rĩ, mũndũ eguna nakĩ angĩgwatĩra thĩ yothe na ate muoyo wake mwene kana orwo nĩguo? Nĩgũkorwo mũndũ o wothe angĩconoka nĩ niĩ na aconokere ciugo ciakwa, nĩwe ũgaconokerwo nĩ Mũrũ wa Mũndũ rĩrĩa agoka arĩ na riri wake mwene na wa Ithe ona wa araika arĩa atheru. Mwathani arathime ithoma rĩake itheru. Mwathani agocwo. Rekei tũmahũrĩre rũhĩ. Nĩ andũ aingĩ matangĩhota gũthoma ũguo na matinatũhĩtithia. Mahinda maya nĩ mega. Tũgũkaribisha mũhunjia witũ na rwĩmbo 46, rwĩmbo number 46. Sadaka ya daima twaesa na siku tukuze huku twae mikono itwae na midomo
tuhoe. Ithe witũ mwega na mũtugi, mahinda maya ma mĩaraho nĩ twarĩtĩĩa rĩtwa rĩaku. Nĩ tũkwenda kuga we wĩ Ngai, na nĩ tũkwenda mũthamaki mwega kũhoya atĩ mahinda maya ũke nĩgetha wĩikaranie hamwe na ithuĩ. Nĩ twĩrirĩirie kũigua kiugo gĩaku kũringana na ũrĩa we ũngĩenda. Nĩ twĩrirĩirie kwarĩrio nĩwe we Ithe witũ kũringana na mũgambo waku. Gĩtwarĩrie we Ithe witũ o ta ũrĩa wanarĩria ndungata ciaku cia tene, o ta ũrĩa wahũthĩrire tũnua twa anabii kwarĩria andũ aku. Mũthamaki twarĩrie o ta ũrĩa wahũthĩrire mũrũguo Jesũ kwarĩria kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, ona makĩria rĩrĩa kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ kĩagire kũmũmenya mũno ũgĩtwarĩria kũhĩtũkĩra Roho waku Mũtheru. Gatũrũme ka ũthingu ona makĩria ũtũtũmĩire Roho Mũtheru tũgĩkĩaga kũigua mũno ũgĩtuguũranĩria kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku. Nĩ tũgũkĩhoya ithuĩ ũtwarĩrie, twarĩrie na njĩra ĩrĩa ũngĩona twagĩrĩire ithuĩ o mũndũ kũringana na ũhoti waku mũthamaki mwega, kũringana na mabataro maitũ mũthamaki mwega, o mũndũ twarĩrie. Twarĩrie Ithe witũ kũririkana atĩ we watũtũmĩire mũrũguo Jesũ nĩgetha atwaragĩrie ũhoro wa gũtũũra gũkũ thĩ na ũhoro wa ũkanagaya ũthamaki waku. Na rĩu mũthamaki mwega, nĩ tũkũhoya ũkĩreke kiugo gĩaku gĩkĩharũrũka gĩikaro-inĩ gĩkĩ na kĩaria na mĩtũrĩre itũ. Nĩ tũĩ Saitani ndakenaga makĩria rĩrĩa tũrahingũrwo na tũgakuũkwo na tũgataũkwo nĩ kiugo gĩaku. No ĩndĩ nĩ ngũhoya ũndũ ũmwe we Ithe witũ, atĩ ũrokĩaria gĩikaro-inĩ gĩkĩ kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku, namo maroho marĩa mangĩkorwo marũrũnganĩte marĩ magũka gũthagathagia kiugo gĩaku, marĩ magũka kũrehe nganja, marĩ magũka kũrehe ngarari, marĩ magũka gũtũiguithia atĩ maũndũ marĩa mũthamaki mwega marario kĩgongona-inĩ gĩkĩ matingĩhotekeka rĩ, maroho maya ndamaiga magũrũ-inĩ maku. Na rĩu twakĩoya hinya na wathani wa kũrangĩrĩria roho wothe ũngĩkorwo mũthamaki mwega ũtegemaine na wendi waku kũhĩtũkĩra thakame yaku we Jesũ. Ũka Ithe witũ twarĩrie, na tondũ mũthamaki mwega nĩ ũgĩtwarĩire metha ĩno rĩ, nacio ngoro citũ tũteithie gũcitega kũrĩ we, na makĩria kwerekereria meciria maitũ kũrĩ we, nĩgetha mũthamaki tũigue mũgambo waku. Metha ĩno twarĩire rĩ, reke tũrĩanĩre twĩ hamwe kũhĩtũkĩra kiugo-inĩ gĩaku. Mũthamaki mwega ngĩaria kiugo gĩaku rĩ, reke mĩario ya kanua gakwa ona mũgarũrũko wa meciria makwa mũthamaki ũrogĩtuĩka wa gũgũkenia, na niĩ ngĩhuhe coro hota mũrangĩri ũrĩa wa itũũra, nĩgetha mũthamaki ũiguĩke kũndũ gũkũ. Twarĩrie ma, no twarĩrie ma kũringana na wendi waku ũcio wa igũrũ. Igua ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio na kĩĩrĩgĩrĩro wega-inĩ na ũtigi-inĩ wa mũrũguo ũcio Jesũ twahoya na makĩria twacokia ngatho. Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria, nowe ũrĩ kuo mũthĩ rũciũ nowe, nake ndatharĩirie andũ atatũ mwaki-inĩ, norĩa ũngĩ irima-inĩ rĩa mĩrũ. Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria, ũyũ nowe ũrĩ kuo mũthĩ rũciũ no, nake Ngai ndatharĩirie andũ atatũ mwaki-inĩ, norĩa ũngĩ irima-inĩ rĩa mĩrũ. Nĩwanjomorire mwatũka-inĩ, matũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, nawe Ngai ũrĩa niĩ ngakwĩra, niĩ hau ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma, na ngerwo hau nĩ mũico, ndakaya nĩiguagwo nĩ mũndũ, nowe wĩritho-inĩ ũkĩ, hau ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma, niĩ na ngerwo hau nĩ mũico, na
niĩ ndakaya nĩiguagwo nĩ mũndũ nowe hitho-inĩ ũngĩnji niĩ nĩwanjamũrire mwatũka-inĩ matũka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru Ngai ũkĩgiria niĩ ngakuĩra gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo menyithia arĩa othe makuĩte ngoro nao maracũria maitho mao mone mwĩhoko wao nĩũthundũkĩte nĩwanjamũrire mwatũka-inĩ matũka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru Ngai ũkĩgiria niĩ ngakuĩra rĩu riganĩrwo nĩ mathĩna ũtorĩa nĩũĩ mathĩna na rĩrĩa ũkĩmete ũkaurwo niĩ harĩwe no takĩro nĩwanjamũrire mwatũka-inĩ matũka warĩ kũndũ werũ niĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru Ngai ũkĩgiria niĩ ngakuĩra nĩwanjamũrire mwatũka-inĩ matũka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru Ngai ũkĩgiria niĩ ngakuĩra Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mũrĩ okuo andũ a Ngai na mũrĩega biũ inyuĩ mũrĩega biũ twanjũria ũcio ũngĩ kana nĩ mwega Bwana Yesu asifiwe sana. Akwĩra hana atĩa nĩ mwega biũ kabisa. Jesu nĩngegaga nĩ wendo ũcio waku ũgĩtĩkĩra kũngwĩra ona itarĩke niĩ ndĩkĩĩgĩrĩra kĩrĩa itarĩ niĩ gĩathũ rĩrĩa ũcigĩire tabutha nayo mĩkuru yarika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanorĩre niĩ njerũhĩria hinya tuĩka mũndongoria niĩ naũ teithie gũkwĩhoka ona hinya nawe nĩ wakirĩrĩirie hau mũtharaba-inĩ ũkĩambwo nĩguo ngagaya thũmbĩ ĩyo ya muoyo niĩ kĩheo kirĩrĩria rũgendo-inĩ rũrĩ na ũhengo ya wĩtĩkio ndũrĩgie kĩrĩti ya mĩkuru yarika na irĩma cianeneha niĩ ndeithia Ngai wakwa ndikanorĩre niĩ njerũhĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũteithie gũkwĩhoka ona kũrĩ niĩ rĩmwe nĩhotagwo na ngagĩa na ngacagona rũgendo rwaraiha na ngoro nĩ hinya niĩ no ngaigua mũgambo
wa Jesu monyeni oke jiranyo mere tondoa kiriego kana yo me kuru yarika na ile passionene hani edeya gaiwa heni erika nore heni ejero heria hinya tweka modango ya nao na diego kwe honda con lumana que gayo de ware hende ya danieli yonda e ware na moya nagaroroka hena kewene mwehokeku nagaroroka hona hende amadena nagaroroka hena ya mekuru yarika naile masyane hani edeya gaiwa heni erika nore heni echero heria inya tweka mudango pia nao laidiego kwehoka ona korenu hewewe rugerdoine dokorone hinya para laikeno siade ikiria odi heni ejesua kiriegoka hena kekoru gotare maidorina gosireke hena ya me kuru yarika naire masene hani edeya gaiwa kwa dikanorele kuo deru heria hinya tweka modokoria nao naidiego kweoka. Wapi makofi ya Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niye direnda kwaria makeria ma mathaa maria mumaga kanitha mumaga thaa thita na nuthu itigetie ndagika 10 koguo ndagika 10 tukomo tukiria ranji. Bwana Yesu asifiwe sana. Garurukira ucio ungi umugeithie ngeithi cia wendo wa Mwathani umwire niye ningutungatira Ngai. Praise be to God. Kirikaniro kirari ohoro wa gwitwo utungataine. Praise be to God. Na nemoe mundu uria utungataga ndari hindi etagwo boss. Mundu uria utungataga na ritwa ria githungu etagwo servant. Praise be to God. Mundu uria oheanaga services, mundu uria oheanaga motungata etagwo servant. Na gutire hindi servant ndienda kuhuthira kiugo ngombo tondu ithuĩ tũtirĩ ngombo no ithuĩ tũrĩ atungata. Hau mũtinaigua. Direnda kuhuthira kiugo ngombo kwa sababu sisi si watumwa, sisi ni watumishi katika huduma ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akera arutwo ake ndigo mweta ngombo rĩngĩ. I will call you friends. Nitawaita rafiki kwa sababu nyinyi ni mmoja wa washirika katika ufalme wa Bwana. Praise be to God. Come on, turn to your neighbor. Mugarurukire omwire we mwega ndungata. Praise be to God. Joshua akatazama mwenendo wa wana wa Israeli,
akirora akiona andu aya ri nĩ mariganĩirwo kũrĩa Ngai amarutire. Praise be to God. No mũririkane inyuĩ andũ arĩa marĩ marika makwa na arĩa akũrũ kũngĩra, tondũ aya metagwo Gen Z. Hawa Gen Z hawa aki hawezi wakaconnect na zile mambo tulipitia. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. No mũririkane ũrĩa twathiaga cukuru inyuĩ tũtarĩ iratũ. No mũririkane rũcinĩ tene ũgathiĩ ũkahĩngwo ũkaimange tondũ wĩna ndutu. Mũcoke Mwathani amũrathime mũgĩe tũkari twega mũgoka kanitha inyuĩ thaa 8 inyuĩ. Tũchĩrĩo ciũngĩ ndũmũgarũrũkĩre mwĩre ma nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcenjia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Praise be to God. Joshua akaingiza wana wa Israeli katika kuwahadithia hadithi ya vile Bwana alikuwa amewatoa kwa utumwa. Imagine Joshua aramaririkania kũrĩa Mwathani amarutĩte. Halo, etumĩte kũraya tũgĩgakinya haha, ti ũndũ wa hinya witũ, nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Tumĩte kũraya tũgĩgakinya thĩka, ti ũndũ wa mbeca citũ. Mũtitige kũnyinithia, mũtireke ndĩmũinĩre. Ti mwĩtang'urio witũ, ona ti kĩo gitũ, nĩ ũndũ wa hinya. Bwana Yesu asifiwe sana. Joshua akawapea kumbukumbu ya yale mambo ambaye Mungu alikuwa amewatendea. Imagine Joshua aramaririkania terere nekore hende mũndũ gwĩtwo Ibrahimu atoyaine na Ngai ũrĩa wa ma, na rĩrĩa amenyanire nake rĩ, Ngai akĩmũhe mwana akĩmwĩta Isaka. Amũhe Isaka rĩ, akĩmũhe Jakubu. Amũhe Jakubu rĩ, magĩthiĩ ũkombo-inĩ. Mathiĩ ũkombo-inĩ rĩ, akĩmakũra ũkombo-inĩ. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Nĩ kũrĩ hĩndĩ twekĩraga nguo ndarũku, nguo ciĩna iraka, nguo tũtamenyaga nĩ ya rangi ũrĩkũ. No ũmũthĩ ũyũ nĩ twĩkĩraga gathuti kega nĩ gũtuĩka Mwathani nĩokire. Halo, ndũgarũrũkĩre ũcio ũngĩ ũmwĩre wakati mwingine punguzaga kiburi, kwa sababu ulikuwa na matuta ukiwa Misri. Praise be to God. Joshua anawakumbusha ya kwamba kabla mufike nchi ya ahadi, kuna wakati mlikuwa katika utumwa. Kanisa la Kristo totana kinya ithuĩ ta Presbyterian koinaga nyĩmbo cia praise tũkĩrũgarũgaga. Nĩ kũrĩ hĩndĩ twahũraga ndarama. Jesu weo heni Amai mutingĩririkana kwainagwo ya gũthagwo rĩmwe ku tiga ya gũthagwo rĩmwe. Jesu weo nyendete nĩ harĩwe. Drum master akaroka nĩ mũraina wega, akaringa rĩa gatatũ rĩrĩa ba. Nĩ mũraririkana mahinda mau? Do you remember those times? Na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, Mwathani agĩtũrehera revival. Ĩtwĩ hamwe nginya hau andũ a Ngai atĩ inyuĩ ona mũngĩhoya mũkomete gũkũ na nda, ithuĩ tũtingĩona ta mũgũrũkire,
tukuona roho wa Ngai ni aceri andu njire cio gigitigage mwitio kigoca tondu ithue ona twareherwo revival ithue wira witu ni koine na style kwe ja PCA marogere Jesu athuri ona tugoti na haguo mutingeruga Mwanzo asifiwe sana. Joshua akiririkania ciana cia Israeli mutana kinya kwegwatira bururi uyu ri ni kuri andu mareheire bururi uyu thogora ni kuri maithe maitu maturire ukombo-ini na to ukombo-ini ni kuri maithe maitu makuireire werũ-ini. Ene muraigua andu a Ngai Othamaki oyo twetiirwo ni othamaki otoirio giginya ni heirwo na giginya nino magatonya kuo itora rie rona magirio ma haithori watueka mo thigari ndugetigere na ndugeti kere kuhĩngĩcwo nĩ andũ ona mbara ya nenehane ritũhe giginyana ciamania ũnjĩte mũthenya ũmwe ndĩmarute nyĩmbo njoke mũthenya ũmwe ndinde ngĩmũruta kĩ Joshua akakumbusha wana wa Israeli ya kwamba miaka 40 tulitumia katika jangwa. Imagine akiwakumbusha akawakumbusha tulipokuwa tukivuka bahari ya Shamu, maadui zetu walitufuata, Mungu akawawekea giza, sisi akatuwekea mwangaza, Mungu akawabeba na maji, sisi tukavuka bahari ya Shamu. Hello? Ta imagine makove diokire egioka ona besa cia thiethe mana tora survive ugai yemeni ona ando makerera thina mwathani witu ta members a kanitha uyu wa Thika no atutwarite na mbere kana tigua na nitora heiro kimurimu kingi kira tuki mpox ndaigwita takira tu M-Pesa makugiga murimu wa M-Pesa ma ona kio giatangathwo turakira ithue turi a Ngai munene nego twikane tugereirio matihio-ini maingi. Joshua akimaririkania ne kuri njamba cia witikio cia kwereire werũ-ini na ni undu wa ũguo ri ona inyue no nginya mutue itua. Praise be to God. Akimaririkania mundu gwetwo Ibrahimu ithe witore atuire hema-ini ndageire mugunda wa kwigwatira. Ene mnajigwa andu a Ngai akawakumbusha ya kwamba baba yao Isaka na Yakobo waliishi kwa hema, hawakupata urithi wa kumiliki, lakini nyinyi Mungu amewapea urithi. Gotire mundu ukoragwo we muturiku ta mundu utoi ruo rwa mbeca. Ene murachigua jokere gotire mundu muturiku ta mundu utoi ruo rwake. Mtu hajui shida ya kutafuta pesa. Hawa watoto hawakujua shida ya kuishi kwa hema, kwa sababu waliishi miaka michache kabla waingie nchi ya ahadi. Aria moimeta Misri na makwereire werũ-ini ni gukararia Ngai. Wakafika nchi ya ahadi, magethie magekora kwina iria. Are we there? Magekora kwina nyama na magekora kwina uke. Makeriganĩrwo atĩrĩ makeyoria atĩrĩ mũratwĩra mũrarĩ thĩna igũrũ rĩkũ. Makiaga gwĩciria, makiaga kũmenya, makiaga gũtaũkwo mathĩna marĩa
magereirwo nĩ maithe mao makianjia kuhoya mihianano. Are you there, church? Nilikuwa naambia kanisa la asubuhi, shida yetu si mbili, shida yetu si tatu, shida yetu ni mo. Shida yetu ni mo. Haya, patia mwenzako high five, patia mwenzako high five, patia mwenzako, patia mwingine. No amo high five, no amo high five jega fio. Mwira atirire, we murata wakwa wa Mwathani, ndimwira uguo, murata wakwa wa Mwathani, thina wakwa no umwe tu, na ni waku ti wake, waku ndinaiga wake wao. Murata wa Mwathani, thina wakwa no umwe tu, uria wi haha gatagati, uria wi haha gatagati. Wana wa Israeli hawangeweza kuchua shida ambao wazazi wao walipitia, kwa sababu waliingia katika nchi ya ahadi wakakuta mambo ni nywe. Joshua anawaangalia, anaona ya kwamba wameanza kutumikia miungu ya Waamori, wameanza kutumikia miungu ya Kanaani. Akimera no ginya tusire mwali omwe. Praise be to God. Sijui kama mumesikia ile shida iko katika hii nchi ya siasa. Sijui tunasapoti ng'ania, sijui tunasapoti ng'ania. Are you together? Joshua akawaambia lazima mfanya uamuzi, no ginya matwe itua. Maithe manyu ni mahoire ngai yaingi na timo me haha, ithwe ne ithwe twe haha, no ginya tutwe itua ne ngai icio ingi kana ne ngai wa ma. Praise be to God. Hey kanitha, no ginya tutwe itua kana twetwo crusade the Castellium, tukenderio maguta, tukenderio ihato, tukenderio gasifo, nekuo tuguthie kana tugutungatira Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndungeithirio cio ngi umwira no kinyo tue itua ugutungata u. Katika hili somo ambalo tumesoma, tumeona wahusika wanne. Ni hari andu ona mararĩrĩrio muno. Mundu wa mbere ni Ngai. Ngai rĩ arĩ na wendo mũingĩ muno wa ciana cia Israeli, o ta ũrĩa Ngai akwendete we. Ta imagine ma. Ewe, ta imagine fiyo. Ni ora imagine. Ati ni ndirakwira usmile ukahota gusmairo. We, ni murajigwa andu a Ngai. Ni ndirakwira usmairo ukahota. We ni undu waria Ngai akwendete. Ni akuhete thia cia gusmile umuthi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ta imagine we hĩndĩ ĩrĩa wakena mũno ũthekaga, ũgatheka nginya ũgaita maithori. Waririkana kwĩ mũndũ ũgeragia gwetha maithori ona ndoĩ maithori nĩkĩ. Nĩ mũranjigua andũ a Ngai. Ngai rĩ arĩ na wendo mũnene mũno wa ciana cia Israeli. That's number one. Number two, Ngai rĩ, God ama Mungu alikuwa amechagua wana wa Israeli kama watu wake. Ngai ni acagũrĩte ciana cia Israeli matuĩke
rũrĩrĩ rwake. Halo, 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 nĩ mũranjigua? Ta imagine inyuĩ mũcagũrĩtwo nĩ Ngai mũikaragie kanitha ũyũ mũthaka ũũ. Ta imagine inyuĩ Ngai acagũrĩte nĩgetha mũkorwo mũrĩ aroria kĩgongona gĩkĩ mwaka-inĩ ũyũ na mahinda-inĩ maya. God has chosen you. God has given you an opportunity. Ngai nĩ akũhete kanya ga gũtuĩka mũrangĩri kana ndungata ya kĩgongona gĩkĩ. Number 3, Ngai nĩ erirĩirie andũ aya mũno matũre mamũtungataga. Ngai eriragĩria andũ aya matũre mamũtungataga. Wanaweza asifiwe sana. Let's talk of mũndũ ũcio ũngĩ warĩrĩirio mũno egwĩtwo Joshua. Joshua number 1, Joshua arĩ mũndũ mũkirĩrĩria. Mũndũ mũkirĩrĩria. Ta ndorera ũcio ũngĩ wega, ta mũrore wega na ndũkamwĩra kaũndũ. No amũrora wega. Ũmwĩra atĩrĩrĩ, Joshua nĩ ũramwĩra? Joshua ndarĩ na mehemehe nyingĩ. Joshua arĩ mũndũ mũkirĩrĩria. Nĩ maita maigana we ũkiragĩrĩria andũ arĩa angĩ? Nĩ maita maigana ithuĩ ta kanitha tũtũraga tũgũkirĩrĩirie? Nĩ maita maigana we wendaga gũkirĩrĩrio? Joshua arĩ mũndũ mũkirĩrĩria. Alikuwa mtu wa kuwapea watu nafasi. Halo? Na nĩguo inyuĩ mũkĩigua kaũndũ ta ndaigua mwagweterwo haha nĩ mũrarutire milioni 3 na 800. Rĩu mũrĩikaraga mũgetagĩra ciamani kana nĩ aramũhe update ya ũrĩa ahũthĩrĩte mbeca. Mũrĩikaraga mũgĩthikagĩrĩria kana nĩ mũrerwo mathabu manyu marahũthĩ. Nĩ citũ tũĩ kana ciũra mũkwenda tũkwenda na gũthiĩ kũrĩa mũgũtũtwara. Tondũ kanitha ũyũ Ngai nĩ aũhete management. Are we there? Come on, tell your neighbor, you must be patient with people. Ũkirĩrĩrie ũreke wĩra wa Ngai ũruteke. Number 2, Joshua arĩ mũndũ. He was a man of positive thinking. Joshua meciria make meciragia o ũrĩa angĩgacĩra na agacĩrithie andũ ake. Ene mũranjigua andũ a Ngai? O ũrĩa angĩgacĩra na agacĩrithie andũ ake. Athuri aya mũiguaga atĩa kuma iga mĩrigo thĩ? Athuri aya mũiguaga atĩa kuma iga mĩrigo thĩ? Tũiguaga o kũgoca kuma iga mĩrigo thĩ. Tũiguaga o kũgoca kuma iga. Atumia aya mũiguaga atĩa kuma iga mũcene? Reke tũkinye rwĩmbo hau. Ĩtiguo ndikwenda atumia marute iratũ mũhũre nacio. No ndĩroiga atĩrĩrĩ, Joshua eciragia o ũrĩa angĩgacĩra na agacĩrithie andũ a rũrĩrĩ rwake. Thĩna ũrĩa twĩ naguo mũno kanitha-inĩ nĩ andũ merwo ũndũ no ũhoteke
makona nduma kana makachia gwekera megeko wera-inĩ wa Ngai. Imagine Joshua hĩndĩ ĩrĩa matũmĩtwo nĩ Musa mena Caleb moigire atĩrĩrĩ bũrũri ũcio rĩ no tũwĩgwatĩre, na Joshua agĩtongoria andũ kwĩgwatĩra bũrũri ũcio. Imagine kanitha ũyũ no tũgĩe na sound ya 3 million, kana tiguo chairman woiga sound ya 3 million, na to nginya sound ĩyo ĩgũrwo nĩ kanitha. Onayo ũrakĩmenya wĩna mbeca bengi ũtarahũthĩra ũngĩtũndonetera tũgũre sound ya 3 million, nduga amen. Ene mũranjigua no mwaigua tũrenda sound ya 3 million, mũndũ akaje mbarĩ ya Munjuga, nĩ kwenda metagwo mbarĩ ya Munjuga na mbarĩ ya Mũthoga arĩa matũraga mathogothaga andũ a Ngai atĩ 3 million tũgũre speaker icio ciaragia hau na tũmero tũnyamũ tũu twa ciringi 15,000. We kiria mũcene tondũ ũrĩa Ngai oigĩte wĩkĩke no nginya wĩke. Joshua meciria make, Joshua eciragia o ũrĩa tũkũhotana no ti ũrĩa tũkũhotwo. Angĩkorwo ũkĩte gũkũ na meciria ma ũrĩa tũkũhotwo, ũkũhotwo wĩ wiki tondũ ithuĩ tũrĩ ahotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Angĩkorwo ũgũkĩte ũmũthĩ wecirĩtie ũrĩa biacara yaku ĩcokete thĩ, ũrĩa ũhotetwo kuma ũmũthĩ anjia kwĩĩkĩra ũcamba nĩ gũtuĩka customer iroka ũrĩciĩtagĩria indo na email cirĩhĩte mbere. Hau mũtiraigua ũrĩtagia indo customer makaigĩrĩra deposit, no nginya ũcenjie mwĩcirĩrie waku na muonere waku wa maũndũ. Nĩ mũranjigua andũ a Ngai? Ndũnjĩre ũcio ũngĩ ũmwe cenjia tu brother, cenjia tu my sister, cenjia mwĩcirĩrie waku. Joshua alikuwa ni kiongozi asiyejipenda. He was a selfless leader. Kiongozi ambaye hakuwa na ubinafsi. The reason why mnaona tukiwa na shida katika hii nchi, the no twena gwa bũrũri ti mwanane na ti mũingĩ, aca no andũ tu kwĩyenda, o andũ tu kwĩyenda. Wanaweza asifiwe sana. Na mwaikaraga mwe maitho na andũ a Ngai mũkĩre tũhoe. Mutikana kore wĩikĩrio mbeca na M-Pesa. No Kenya no ndio tuikĩrio mbeca na M-Pesa tukomborage. We Joshua alikuwa ni kiongozi asiye na ubinafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hĩndĩ ĩrĩa ũraigua makĩrwo marahoke matungate Ngai, wakati utaingiwa na roho ya kutopenda mwenzako, ya kutopenda kazi ya Mungu, basi ujue wewe ni agent wa shetani. Todo andũ a Ngai metagwo nĩgetha tũtũre twendanĩte. Joshua endete andũ othe na wendo ũmwe. And that's why Joshua aliacha watu wote wamemiliki miliki zao, agĩtiga andũ othe nĩ magĩa na igai. Hĩndĩ ĩrĩa ũkaigua mũmemba wa kanitha ĩno akĩarĩrĩrwo nĩgetha aikio mbere, akĩarĩrĩrwo nĩgetha aikio hau hangĩ, onawe rũgama uge mũndũ ũcio nĩ mwega. No ti gũtũraga ugaga nĩ manyeki gũtirĩ ũndũ kangĩhota. Bwana Yesu asifiwe sana. Waigua Eroda gwetwo nĩ Eroda ũcio twĩraga tũka tũrute 20 ao kana 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Waigua Deacon agwetwo nĩ gatumia kau karaire gakĩhũrwo nĩ mũrũme. Bwana Yesu asifiwe sana. Come on, turn to your neighbor, mwambie neighbor,
ndumwiraga neighbor, you must be selfless. Joshua was a team leader. Joshua was a team leader. Nĩatongoragia andũ ake ta mũtongoria wega. Reke twarie ũhoro wa ciana cia Isiraeli. Ndĩ hakuhĩ kũrĩkia. Twarie ũhoro wa ciana cia Isiraeli. Number 1, the children of Israel. Ciana cia Isiraeli marĩ andũ a ngoro nyũmũ. Andũ a ngoro nyũmũ. Tawe. Marĩ andũ ang'athia. Andũ ang'athia ta niĩ. Reke njuge hau nĩ niĩ nĩgetha mũtikone ta ndĩramuonera mũno. Marĩ andũ ang'athia. Andũ ang'athia tawe. Ta niĩ. Sorry, ngugĩte ta niĩ. Ta niĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. No ũrĩa ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ. Ona Ngai amekeire maũndũ macio mothe. No meriragĩria ngai cia Akanani. Hata kama Mungu alikuwa amewatendea hizo mambo makuu, bado walikuwa wanatamani kuabudu miungu mingine. Imagine, ona maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire, no ũkĩraga rũcinĩ na nduge nĩ wega. Ona maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire, no ũkomaga ũtukũ na nduge nĩ wega. Come on, church. Mwathani arotũteithia tũgĩe na ngoro njororo ta ya nyama. Praise be to God. Mwathani arogarũra ngoro citũ tũtige rũng'athio na mwĩtĩo na mwĩyũngũrũrio. Hau mũtinaigua. Tũtige rũng'athio na mwĩtĩo na mwĩyũngũrũrio. Praise be to God. Ciana cia Isiraeli ciarĩ andũ ang'athia. Number 2, ciana cia Isiraeli matietĩkĩtie Ngai ona hanini. Nĩ ũndũ ũrĩa ũramakia mũno nĩ gũtũra na akristiano atĩ wĩtĩkio wao ũrathoma 0%. Tondũ mũkristiano wĩna wĩtĩkio wa 10%. Jesu oigire agĩkorwo ka wĩtĩkio waku nĩ kanini ta gabego karĩa kabego kau no wĩre kĩrĩma kiume haha gĩtha. Akristiano arĩa tũratũra nao thikũ ici wĩtĩkio wao we 0%. Na nĩ mũkũmenya thimũ ĩgũkinya 0% no ĩhore ene time. Na nĩkĩo twaigua kwĩna mũnabii ũroima Nigeria na aroka na upako. Ithuothe tũrarũrũngana tũgetha upako tondũ wĩtĩkio witũ twagarũrwo hanini ũgacoka negative. Ĩno mũranjigua andũ a Ngai. Mũtihe high five, mũtihe high five, mũtihe high five. Nĩ ndamũgeithia na ti ngeithi. No nginya inyuĩ ene mũgĩe na ngoro cianyu cia gwĩtĩkia Ngai. Number 3, ciana cia Isiraeli citietĩkĩtie kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na Ibrahimu. The covenant of God and Abraham. Matiagĩtĩkĩtie. Nĩ maiguaga nĩ kũrĩ kĩrĩkanĩro no matiagĩtĩkĩtie wega biũ. Na ũndũ wa mũico nĩ atĩ ciana ici nĩ ciendete ciama na morirũ. Nĩ ciendete ciama na morirũ ona gũkĩra mũringi ciama. Inyuĩ nĩ mwendete gũtonga. Nĩ mwendete maũndũ mega. No mwene gwĩka na maũndũ maya rĩ no nginya tũmwende ona gũkĩra mbere. Ona Yesu asifiwe sana. Ciama na morirũ na irĩtwaranaga
na rĩa metĩkĩtie Ngai matarĩ naguo heni cia mana morirũ nĩ irĩtwaranaga na rĩa metĩkĩtie Ngai matarĩ na woi Ngai. Andũ aya mendete kuona Ngai akĩmahe mana, mendete kuona Ngai akĩmekĩra maũndũ manene, no matiendete kuona Ngai akĩmera no nginya mũhoe niĩ mwene. Joshua is reminding these people, ndĩrenda mũtue itua kana mũkũhoya Ngai cia maithe manyu kana mũkũhoya Ngai ũrĩa tũkinyithĩtie haha. Jesu akĩarĩria arutwo ake akĩmera, rĩu-rĩ niĩ ndĩ hakuhĩ gũthiĩ, na mũrũ wa mũndũ rĩ no nginya agerere maũndũ-inĩ maingĩ, no ũrĩa ũgũtũrania na mũrũ wa mũndũ rĩ nĩ ũrĩa ũgũtiga maũndũ ma gũkũ thĩ, akue mũtharaba wake nake anũmĩrĩre. Bwana Yesu asifiwe sana. Inyuĩ tarĩu mũngĩigua rori ya mbeca nĩ yagwa na haha ma, mũngĩndiga hangĩhunjia ndĩ wiki. Mũigue tu kĩrori nĩ kĩagwa na kĩratuga kĩna mbe, mũngĩndiga haha. Bwana Yesu asifiwe sana. Jesu akĩra arutwo ake, nake ũrĩa wendete muoyo wake mũno nĩ ũmũraga, no ũrĩa ũgũtiga muoyo wake, ũrĩa ũkũmena maũndũ ma gũkũ thĩ, ũrĩa ũkũmena mĩago ya gũkũ thĩ, ũrĩa ũkũmena ikeno cia gũkũ thĩ, nĩgetha anyumbũre na niĩ ndigaconoka kũmumbũra kũrĩ awa. Praise be to God. Imagine ithuĩ nĩ ithuĩ tũthiaga ciama ngumbato, ithuĩ nĩ ithuĩ tũthiaga madiru ma kwendia mĩgũnda, tũgathiĩ tũkaigĩrĩra mabiacara, no kũrĩa tũrutaga mabiacara maitũ ikundi-inĩ iria tũthiaga gũkombanĩra mbeca tũtioĩkaine kana tũrĩ ahonoku. Anaweza sana tondũ nĩ ũthũraga kuga wĩ mũhonoku, tondũ nĩ wamenya wakomba mbeca nĩ ũkwamba kũhoreria andũ thimũ mĩeri 3. Like seriously, ndũngĩenda kuga wĩ mũhonoku tondũ nĩ ũramenya we mwathiĩ kwendia mĩgũnda no ũrĩ andũ, ndũkwendia halali. Come on, turn to your neighbor, mwambie neighbor, ndũmwĩre wega neighbor, no nginya ũkue mũtharaba waku wega. Bwana Yesu asifiwe sana. Tigo kuaga mũtharaba, eka mũtharaba kana kanini, no he mũtharaba ũrĩa mũnene wa kwambĩrwo. Jesu aragia ũhoro wa mũtharaba wa gwĩka atĩa, wa kwambĩrwo toria, na mwana toria wĩ harĩa mũnene, ti karĩa ũngĩkua atĩ gwakinya handũ gagaikia mũhuko ta thimũ. Are you together? Atĩ we ciĩko ciaku nĩ ironania Jesu ũrĩa wagũkuĩrĩire, mĩario yaku we nĩ ironania Jesu ũrĩa wagũkuĩrĩire. Come on. Ona ũrĩa ũikaranagia na andũ, ũrĩa ũtugaga andũ, nĩ kũronania Jesu ũrĩa wagũkuĩire. Jesu akĩmera no nginya wĩtĩkĩre kũmena mũtũrĩre waku, woe mũtharaba waku wĩkuĩre, nĩgetha ũkaingĩra ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Anaweza asifiwe sana. Thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene nĩ andũ matarenda gũkua mũtharaba, nĩ andũ metereire. Jesu nĩ ateithirio mũtharaba wake nĩ mũndũ etagwo atĩa mũndũ ũcio ateithirie Jesu mũtharaba? Etagwo atĩa mũndũ ũcio ateithirie Jesu mũtharaba? Atetagwo John the Baptist. Nĩ ndaigua marĩtwa mangĩ marima kũu kũrĩ inyuĩ he ũndũ mũrenda kũnjĩra. Kamwana karĩa etagwo atĩa? Elijah. Arĩa nĩ Elijah. Inyuĩ na inyuĩ Elisha. Simon. Etagwo Simoni Mũkurene. Nĩ mũranjigua?
ta thikiriria ndimwire kaundu mundu uria urenda kana atungate Ngai awithea nĩ mũndũ ũrĩa ũtetereire Simoni Mũkurene tondũ mũtharaba wake nĩ akuĩire awithea mĩtharaba itũ tũtirĩ na Simoni Mũkurene wa gũtũteithia nĩ wĩkuĩre mũtharaba waku tondũ ũcio noguo ũgakũhonokia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndojeria ũcio ũngĩ ũmwĩre Simoni Mũkurene ndarĩ kuo beba msalaba yako. Ti ukaragia guko ukaragia guko uri we guko gwa bithi ndugutwareria uri ukwenda nitugugweta kiama-ini utatariria ndeto icio wega na Ngai atigweke Ngai ndugukomba mathire uyuria itura ucambithie kanitha nitugugwetera tugwitie gitambaya kia ngirodi na nduri kundu gututwara na Ngai atigwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutigugweta mahoya ma district mwaka mugima wage guka na no rere tugutari ati wi mumembe wa kanitha ni tugukuruta list ni ya membe wa kanitha na Ngai atigwa na nduri kundu gututwa ni murajigwa andu a Ngai cause no nginya tutungate Ngai twi hamwe. Jesu akira arutwo ake uria ugaconoka kunyumbura guku thi ona niĩ nĩ ngaconoka kũmumbũra mbere ya awa ona mbere ya araika. Nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma ithuĩ ta Presbyterians tũtingĩrũgama tuge no atĩ ithuĩ kwaria ũhoro wa ihiko cia hũra ũmwe na nĩtũramenya thĩinĩ wa kanitha nĩ tũrĩ na gays, thĩinĩ wa kanitha nĩ tũrĩ na lesbians, thĩinĩ wa kanitha nĩ tũrĩ na maũndũ twakira ndingĩaria no menya kau nĩ kana ka Heroda like seriously no nginya tũrũgamĩrĩre ũthamaki witũ na tũrũgamĩrĩre no saba na gũtirĩ kũndũ tũgũtwarwo. Are we there, church? Are we there? No nginya to defend athuri aitũ a kanitha. Nĩ mũranjigua eni ti ũkaiguaga atĩ ka biacara ka Yoda nĩ karacoka thĩ ũkaja kuga reke kahare reke kahare andũ acio nĩ maraire mbeca citũ cia kanitha tũrekĩte harambĩ cindwe. Simama usimamilie mtu wako. Are you there? Jesu akera arutwo ũrĩa ũkaconokera gũkũ thĩ ona niĩ kwawa nĩ ngamũconokera. Tarekei ndĩkie na ciugo ithano. Hĩndĩ ĩrĩa tũretwo tũtungate Ngai rĩ nĩ tũbataraga indo twĩtaga tools of service. Nĩ tũbataraga indo cia kũruta wĩra. Ta rĩu niĩ ngĩamũrwo ta mũhunjia nĩ ndaheirwo indo igĩrĩ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ ndaheirwo Bibilia, ndaheirwo ithatũ, nĩ ndaheirwo Bibilia. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ ndaheirwo buku ya mahoya nĩ ũndũ arĩa gwakĩgĩa wĩra ngĩheo buku ya mahoya. Na kĩndũ gĩa gatatũ nĩ ndaheirwo gatiba ga kanitha ũyũ. Rĩu indo icio ithatũ ndũraga nacio ona inyuo mũthĩ nĩgetha mũthiĩ mũkarutĩre Ngai wĩra. Ndĩrenda kũmũhe indo cia kũrutĩra Ngai wĩra. Number 1, kĩndũ kĩa mbere gĩa gũthiĩ kũrutĩra wĩra Ngai nakĩo nĩ kiugo gĩake. Rũcinĩ nĩ tũkũranagia na arĩa tuma nao atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩũgĩ gũkĩra banga ũnoretwo mbarĩ cierĩ. Nĩ mũranjigua? Na nĩ tũranirie atĩrĩrĩ nĩ harĩ ciugo ici cikoragwo ciĩ ibuku-inĩ rĩa John 3:16. Nĩ mwamenya ciugo icio i? Nake Jesu agĩkũra akĩnenehaga tũtikiuge John 3:16. Nake Jesu
nake Jesu agĩkũra nĩkĩ mũtaroiga ti icio okay nĩ irĩkũ nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ ngwendamenya kana twĩ hamwe iria cia Jesu agĩkũra nĩ Luka cigana Luka 2:52 nake Jesu agĩkũra akĩnenehaga akĩũhĩgaga akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ Luka 2:53 yugaga atĩa we ndũtiga kũmekĩrĩra we nĩkĩ we ũrangũithia ndũtige nao Luka 2:53 yugaga atĩa we mekĩrĩra Luka 2:53 mekĩrĩra mathome maigue ndũmekĩrĩre Luka 2:53 mwamenya ũmũthĩ atĩ Luka 2:52 nĩyo verse ya mũico chapter ĩrĩkũ Luka 2:52 nĩyo chapter ya mũico verse ĩrĩkũ makawĩtĩkio karĩa mwathomithirio nĩ mwarimũ wa Sunday school no ko mũtũire nako tiga ikunia ngucamani tũgethie tu John 3:16 we tiga kũmekĩrĩra we nĩkĩ ndũtigane nao for God so loved the world why na gĩthũngũ for God so loved the world that he gave his only begotten son but have everlasting that is John 3:6 higher John 3:17 o harĩa mwarimu wa Sunday school akinyirie ona inyuĩ noho mwakinyi ngeithĩrio ũcio ũngĩ wega mũgeithio mwĩre mũrũ kana mwarĩ ithaitũ mũgeithio mwĩre tiga ũgũta wa gũthoma kiugo kĩa Ngai ũgũta wa gũthoma kiugo kĩa Ngai nĩguo ũratũma twĩkwo vituko na sarakasi bũrũri-inĩ ũyũ na ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio twĩ hamwe andũ a Ngai harĩa mwarimu wa Sunday school akinyirie onawe twarithia kabe tool of service number 1 the word of God ũndũ ũcio ũngĩ the other tool of service nĩ mahoya prayer manie ndikwaria ũhoro wa mahoya allow me munikubalishe nisinene kuhusu maombi kwa sababu maombi inakusaidia wewe hainisaidii Mukristiano utahoyaga na gĩkorogoca gĩa itumbĩ nĩ kĩndũ gĩkĩ hapo hamjasikia Mukristiano utahoyaga na gĩkorogoca gĩa itumbĩ nĩ kĩndũ gĩkĩ are we there when we are praying we are communicating with our Father ta imagine ũtũre ũthĩnagio nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ na wĩna thoguo ũngĩra na no gũtumũra kanua ndũtigie ũgũta wa mahoya the third tool of service ndigetie ndagĩka igĩrĩ ndĩkie the third tool of service nĩ kĩndũ gĩtagwo wĩtĩkio faith niĩ mũtikanjĩtĩkie no mwĩtĩkie ũrĩa ũndũmire nĩ mũracigua mũtigetĩkie manyeki no mwĩtĩkie ũrĩa ũndũmire ta rĩu rĩ rũcinĩ ngĩũka and I want to give this testimony in this church rũcinĩ ngĩũka nĩ njerire mwathani ndathiĩ Thĩka na mathaa marĩa ndoima mwathani ndona ta ingĩcererwo no ndũkareke ngĩe na hiccup tondũ nĩ ngwenda gũkinya on time are we there na nĩ macemania gĩũka haha 7:30 tũcemanirie ndĩmũkorire ha nyuma haha 7:30 no ũmũthĩ njũkire na ngari ici cia Sukisha Beba nĩ mũranjigua Sukisha no next time mwathani angĩndeithia ngĩũka gũkũ ndahota gũkanoka na V8 gĩakwa mũtiuge amen tondũ niĩ
Nĩ mwona ikari kaiko na hips. Nĩ mwakiona hii? Kĩrĩa gĩa gũtamba hii? Nĩ mũrakiona hii? Tondũ wĩtĩkio wakwa nĩ wa level ĩngĩ. Are we there? Come on, tell your neighbor. Kaũndũ kau karakũgia rĩ. Hoya na wĩtĩkie. And finally, andũ a Ngai nĩgetha tũhote gũtungata Ngai, no nginya twendane. No nginya twendane. Tũgĩtungata Ngai, no nginya tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo soberness. No nginya meciria maitũ tũmerekerie kwĩ Ngai. Health board next week kana next month mararia ũhoro wa sober society from alcoholism. Andũ matarĩ arĩu. Mũndũ sober rĩ nĩ mũndũ hakiri ciake cirorete hamwe ũguo. Andũ aya tũmenyaga makoragwo matarĩ sober mũno nĩ mũndũ ũkundĩte kanyamũ. Rũcinĩ nĩ ngwĩraga kanitha wa rũcinĩ, we must be sober. Ndamera kiugo sober. S. Ndamera ĩrarũgamia kĩndũ gĩtagwo sincerity. Even as we make resolution to serve God, we must be sincere in our worship. We must be sincere in our giving. We must be sincere in our service. Andũ a Ngai no nginya tũkorwo twĩna kĩndũ gĩtagwo sincerity. Ndamera, we must be open. We must be transparent. No nginya twĩtĩkĩre kũiga mĩtũrĩre-inĩ itũ gĩcicio gĩkuoneka nĩ mũndũ wothe. No nginya. Ndamera B ĩrarũgamĩra kĩndũ gĩtagwo boldness. No nginya tũkorwo na ũcamba wa kũrutĩra Ngai wĩra. Ndamera E ĩrarũgamĩrĩra exemplary. No nginya tũkorwo tũrĩ a mwanya ũrutĩra-inĩ wa wĩra wa Ngai. And R in the word sober, R, we must be ready. No nginya twĩharĩrie kũrutĩra Ngai wĩra. Joshua akĩra andũ no nginya mũtue itua. Church, we must make decision today. Either we serve the gods of Egypt, or we serve the God of Canaan, or we serve the living God. Church, we must make a decision. No nginya tũtue itua. Either tũrũgame kwa Ngai kana tũthiĩ mbũri-inĩ cia kĩama. Hau mũtinaigua. Either tũrũgame kwa Ngai kana tũthiĩ mbũri-inĩ cia kĩama. No compromise. Are we there? Either tũrũgame kwa Ngai kana tũthiĩ kamati kana tũthiĩ ciĩtagwo atĩa? Tũthiĩ ciũngano-inĩ cia mũcene. We must make decision. Joshua is telling these people, as for me, ũhoro wa gũtungata Ngai ti witũ nawe nĩ wakwa ndĩ wiki. Ũhoro wa gũtungata Ngai ti communal nĩ individual. Were nĩwe umire mũciĩ woka gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai, na nĩwe Ngai areta nĩgetha ũmũtungate. No nginya ũtue itua rĩaku we mwene. Wanaweza siwe sana. Njĩtĩkĩria inginyie hau tondũ Sunday no mũkahunjĩrio. No itanarĩkia rĩ, tanyita ũcio ũngĩ guoko, mũgeithie wega, mũgeithie ngeithi icio guo, mũgeithie ngeithi icio guo, mũgeithie na ndũkamũrekie. Ndĩrenda ũndeithie kũhunjĩria jirani yaku. Nĩ mũnyitĩte ũguo? Wega. Biũ. Amba mũrĩ agacmairo kega. Ndĩrenda ũmwĩre maũndũ matatũ. Maũndũ maigana? Matatũ.
no kumwira ugokira nake na mugaikara thi. Are we there? Ugaikara ugokira nake na ugaikara na sasa na ndio mwena githungu ni munyitete wega i nduke tamba murekie muria we ni wihariirie we ai munyite riu umwe neighbor nenda ukira nake kiugo kiu ukira nake tiguo mwe neighbor, arise and pursue your service. Ikara nake thi riu umwe ni waigua we urumirire utungata waku ni umunyitete wega fio. Haya ukira nake umwe neighbor, arise and obey the word of God. Ikara nake thi murore omwira we kau karungathio koragwo nako we gotungata no amokania rungathio tamurie kania ri tuthumburaga guku aragwira atia ni atiga fio murie wega fio no atiga fio we wanaweza zibia sana. And finally, my neighbor, arise and serve your God. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Lekai tuhoe turugamite. Nitwagutia muno weithe witu ni undu wa wega waku no tugi waku. Kiugo giaku gituraga gikia tene na tene. Muthamaki mwega uratwita nigetha tukurutire wira. Jesu Kristo ukira arutwo ate uria ugukurumirira no nginya ekuire mutharaba wake. Na tanekuira mutharaba wake no nginya etikire gutigana na maundu ma guku thi emene we mwene na amene moyo wake. Ndungata yaku Joshua ikihe andu challenge no nginya matue itua. Mwathani tuteithie gutue itua ria kwimena komena maundu ma guku thi ona gwikuira mutharaba nigetha tukona moyo. Nitukioe ni kuri maundu maingi matuohaga mange makagiria ithe witu tukue mutharaba witu wega, ona mange matumaga turengarenge mutharaba nigetha uiganire muhuko tukaremwo ni gutungata. Tuteithie ithe witu na toguo kiugo giaku kiroiga ati andu aya muthamaki riria merirwo guo makiuga ni megugutungata. Tuteithie gutungata we ithe witu, tuteithie gutungata ona aria angi muthamaki mwega matiganeirie ngwataniro itu nigetha mahote gucokereria. Muthamaki mwega oro tutua andu a mwanya makirio tuhe soberness in this ministry. Twagatiganiria moko-ini maku muthamaki, ndungata ici ndacihotha kuri we na tondu mahinda maya aria niwe witite nigetha matungate kanitha uyu uromateithia gutungata na manaroho waku mutheru nigetha marigirio ma mahinda ugatuhe moyo wa tene na tene. Tigania moko-ini maku na thaini ciaku nigetha twaririe kuringana na uria ungienda. Niho aritura witikio na kirigiriro twahoyo go thiini wa ritwa ria Jesu mwathani na muhonokia witu. Amen. Tutaikarite thi rucini ni njerire kanitha wa rucini ni kuri na kindu kirakua kanitha-ini witu wa PCA. Na ni ndathi ngiaragia uguo uhoro wa andu gwitwo mahonoke na mahoerwo mabataro mao. Ene muranjigua ndunjirire ucio ngi na ni watumwo ihoya ria kuhoera undu ucio. Muthie muhoere undu uriku na mutanathie kuhoera undu ucio ri ni ngugwita we uremetwo ni gutungata Ngai ni uri uhinyiriirio ni maundu. Ngai ni aragwita
nigetha acemanie nawe wi hau na ni uraigua maundu maria mahinyiriirie ni maragiria ndungate Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndenda kuhoya nawe nyumire gwitũ Rwai nigetha ndehe mugambo wa Mwathani. Are you there? Na wina kaundu ungienda twira Mwathani. Rucini ngwira kanitha wa rucini Hana ona hoerwo ni muthuriwe Elikana, ona hoerwo ndaiganirire nginya riria akinyire kigongona-ini wiki. Are you there? Na kwina undu ungienda twira Mwathani twi hamwe niwe njetereire haha na nie ndietanaga ndagika 10 njetanaga ndagika ici nie Ngai nukira. Are you there? Na wina kaundu ka mwanya urenda twihokere Mwathani uka niwe njetereire. Wenda kwira Mwathani nie Mwathani gaka ndirima kigongona-ini itakwarĩirie. Are you there? Uka tondu no nginya turekererie maundu maya kwi Mwathani we hau na ni uraigua ni gaka Mwathani ndikiuma nako kigongona-ini itakwirite. Uka we niwe njetereire nduiuhe na niguhinga na ndaiga ungi ndagoke. Evangelist kuhiriria haha mwitikie Ngai ati ni iguaga eni murajigua Ngai uria waiguire Hana aromuigua. Ngai uria waiguire mundu gwitwo Sara aromuigua. Bwana Yesu asifiwe sana. Elders mutirikitie wira ukai tuhoe na andu aya ukai wastahili ewe Bwana wastahili ewe Bwana wastahili ewe Bwana kupokea utukufu na tukisema wastahili ewe Bwana wastahili tunyitane moko. Elders andu aya mamatamburukirie moko tondu ni andu anyu na nie ngwigiritania na maguta ma mutungatiri kuhitukira chairman nigetha tuhoe. Andu aya ni ndungata cia Mwathani ciarehe mabataro mao kwi Ngai. Rekei tuhoe. Ritwa riaku Ngai ithe witu ni twarikumia na twaritia. Twiga wi Ngai mahinda mari mothe. We niwe Ngai wa ndira na ndira. We niwe Ngai wa mĩndĩ na mĩndĩ. We niwe Ngai ũiguaga mahoya ma andũ aku. Nĩ twoka kũneana ndungata ici moko-inĩ maku. Mũthamaki mwega, ndungata ici nĩcio imĩra ciarangithia magũrũ mao kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na ithuĩ ta ndungata ciaku mũthamaki mwega nĩ twamaneana moko-inĩ maku. Nĩ kũrĩ na maũndũ marũgamĩtie mũthamaki mwega mbere yaku. Nĩ kũrĩ na maũndũ angĩ mamohete makaremwo nĩ gũthiĩ na mbere. Nĩ kũrĩa mohetwo mũthamaki mwega nĩ kwaga thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ yao. Nĩ kũrĩa mohetwo mũthamaki mwega kĩoho-inĩ kĩa ndwari. Nĩ kũrĩa mohetwo mũthamaki mwega kĩoho-inĩ gĩa kũmenwo ona gũcambio.
Mũthamaki mwega nĩ kũrĩa mararũgama nĩ ũndũ wa andũ ao. Aya twamaneana moko-inĩ maku, twamatambũrũkĩria moko maku na anointing yaku mũthamaki. Ndungata yaku mũthamaki mũndũ wa nja-rĩ, ndaiganĩrire nginya rĩrĩa oyoirwo iromo ciake, nawe ũkĩmũigua mũthamaki mwega. Nayo ndungata yaku Eli ĩkĩmwĩra aroririkanwo nĩwe na agĩe kĩrĩa arenda. Ndungata ici nĩ ciĩrirĩirie gũgũtungata, no nĩ kũrĩ kĩoho kĩmohete. Mũthamaki mwega, tũkũhoya ũndũ ũmwe, ũrokĩmateithia, ũrokĩmaririkana, ũrokĩhingũra nda cia cioneki ciao, nĩgetha gũciarwo kĩndũ, nĩgetha ũtũũre ũtungatagwo na matũũre makũgocaga. Kũrĩa metĩtwo thate nĩ twamathatũra, kũrĩa metĩtwo kĩmene nĩ twamendithia kũrĩ we, kũrĩa manyararĩtwo nĩ twamatĩithia, kũrĩa marũndĩtwo nĩ twamokĩria, kũrĩa matugutũkanĩtio nĩ twamahura rũkũngũ. Mũthamaki mwega, maguta maku marĩa me kĩgongona-inĩ gĩkĩ mararĩrĩria ndungata ici. Ngai, ndũkareke marĩra rĩngĩ, ndũkareke macambe rĩngĩ, ndũkareke mahinyĩrĩrĩka rĩngĩ. Ngai, ndũkareke mũthamaki mwega macambe rĩngĩ, ũkomeke maũndũ mega. Arĩa marwarĩte ngoro-rĩ, ũrocihonia. Arĩa marwarĩte meciria mũthamaki mwega, ũromahonia. Arĩa makinyĩte mũico, Ngai ithe witũ, ũroka wachia hamwe nao. You Alpha and Omega. Aya twamateka kũrĩa na twamahotha kũrĩ we, na tondũ aya matinaconoka Jesu Kristo kũrehe mabataro mao kũrĩ we-rĩ, ndũgaconoke kũmahingĩria. Ithuĩ twĩ ndungata ciaku-rĩ, nĩ twamambararia kũrĩ we. We nĩwe mũhingia wa irĩkanĩro, ũkohingie. Namo mahaya ma ndungata ici mũthamaki mwega-rĩ, ithuĩ twĩ ndungata ciaku-rĩ, nĩ twamagiritania kũrĩ we, twamakaba na thakame ya Jesu. Marogũkinyĩra we mũtararĩko mwega ithe witũ, no macokerie. Na tũgĩkona macokio ma ndungata ici mũthamaki mwega-rĩ, nĩ tũgagũcokeria ngatho. Twaigua twagũthaithama, nĩ gũtuĩka twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mwathani witũ. Amen. Mwathani aromũrathima na amũhingĩrie mabataro manyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru. Kwĩ mũndũ ũkwendaga kũhonoka? Angĩkorwo nĩ ũkwendaga kũhonoka ũtigwo, okorwo ndũkwendaga kũhonoka, Mwathani arocemania na inyuĩ gĩthindo-inĩ gĩake gĩkĩ gĩa Thĩka. Mũrathimwo mũno nĩ Ngai. Mwathani agocwo. Ngai wa muoyo arokũrathima. Ndungata ya Ngai nĩ ũndũ wa ciugo njega. Kĩũria kĩrĩa tũgũthiĩ nakĩo tukiuma haha nĩ kana we na nyũmba yaku nĩ ũgũtungatĩra Ngai. Nĩ ihinda rĩa gũcagũrana, nĩ ũgwĩtĩkĩra wacagũrwo ũtungate Ngai, tondũ twĩ mweri wa hau wĩcagũrana-rĩ, nĩ ũkũrega kũrutĩra Ngai wĩra, kana nĩ ũkuga ta Joshua, kĩu nĩ gĩaku, kĩu nĩ gĩakwa, ngecokeria. Mahinda maya nĩ tũkũhe Jane Kariuki atũtongorie ũhoro-inĩ wa tithe and offerings citũ. Jane Kariuki. Mwathani agocwo. Haleluya. Nĩ twarathimwo. Rĩu nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũgoca Ngai na iheo citũ. Arĩa mena tithe, please. Ĩkorwo wĩna tithe nĩ ũrutĩte within the week through M-Pesa, kana ũrĩa ũrutĩte, na kana wĩnacio na mbaca, ũke nĩgetha tũhoe hamwe na ihenya. Angĩkorwo nĩ harĩ, na korwo hatarĩ, tũgũthiĩ na mbere na maũndũ macio mangĩ. Yes, there is. Thank you. Nĩ Ngai ũtwathĩte atĩ tũmũheagĩre gacunjĩ ga 10 nĩgetha icio ingĩ igatuĩka cia kũrathimwo na kwehererio memenyi na maũndũ marĩa matũhĩngĩcaga. Gwĩciria no tũrũgame nĩgetha tũcokie ngatho. Nĩ tũkwenda kũgatha rĩĩtwa rĩaku na gũgũtĩĩa mũno Ngai, nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ rĩkinyĩte Mwathani ya gũkũgocithia na indo iria ũtũhete,
na indo imwe Mwathani ũtwĩrĩte tũrĩhage kĩgongona-inĩ nĩ gĩcunjĩ gitũ gĩa 10. Rĩu Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa sister ũrĩa ũrathimĩte na ũkamwendithia na ũkamũiguithia ũhoro wa kũrehe gĩcunjĩ gĩake gĩa 10 gĩikaro gĩkĩ. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩake Ithe witũ wa matu-inĩ, na tũrĩa kiuga hau kĩrauga atĩ Mwathani nĩ ũkũhingũra ndirica cia igũrũ na nĩ ũkũmũrathima, no ũkũmũkũmĩra memenyi. Twagũthaitha wĩke ũguo na njĩra yaku ya mwanya. Na ningĩ twagũthaitha ũthiĩ na mbere na kũmũhe ũũgĩ wa kũruta wĩra ũrĩa araruta nĩgetha ũkagĩa na umithio. Na ithuĩ Mwathani tũrathime nĩgetha next time ũgatũhe na ũtũiguithie ũhoro wa gũka na kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10. Kĩmũrathime no mwĩke wega tondũ twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Mwathani ona Mũhonokia witũ. Amen. Nĩ tũkũhoya deacons, nĩ tũkũhoya nĩgetha andũ marehe indo ciao. Nĩ Ngai ũratwĩra na kiugo gĩake tutikae gũka nyũmba-inĩ ya Ngai moko matheri. And therefore we want to honor God with our substances. Tumurehere kĩrĩa Ngai atũhete nĩgetha ũhoro ũcio naguo ũkinyanĩre. Na nĩ tũgwĩka ũguo na njĩra ya naihenya. Ya naihenya. Na rĩu praise and worship magũtũhe rwĩmbo nĩgetha twĩke ũguo na ihenya nĩgetha tũhoe. Karibuni sana. Praise and worship. Mũthabibũ ũrĩa wahandirwo nĩ Mwathani menyaga wega, menyaga wega, nĩ ngoroco ũrĩa thingu mategũcaga, mategũcaga na makanitha mathĩno kĩrĩgĩrĩro kĩa ũnogokia matu-inĩ. Mũthabibũ ũrĩa wahandirwo nĩ Mwathani menyaga wega, menyaga wega, nĩ ngoroco ũrĩa thingu mategũcaga, mategũcaga na makanitha mathĩno kĩrĩgĩrĩro kĩa ũnogokia matu-inĩ. Yoha Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ, kĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkengu kũrĩ na thĩna, gĩkeno kana gũtarĩ. Ririkanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa. Yoha Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ, kĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkengu kũrĩ na thĩna, gĩkeno kana gũtarĩ. Ririkanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa. Mwathani, no tũrathiĩ na mbere na gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku ũrĩa ũtũhete Mwathani, ũgatũtuga throughout the week, ũgatũhe Mwathani indo, na rĩu Mwathani ũgatũteithia kwamũra imwe nĩgetha tũrehe nyũmba-inĩ yaku, tondũ kiugo gĩkĩ kĩratũririkania atĩ tũtikae gũka nyũmba-inĩ yaku moko matheri. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhotithia na gũtwendithia. Rĩu Mwathani tũkaririkana mawĩra maitũ marĩa tũraruta. Tũgũthaitha Mwathani tondũ nĩwe ugĩte thĩinĩ wa mbuku yaku ya Deuteronomy chapter 8 verse 18 atĩ nĩwe ũtũheaga ũũgĩ wa kũruta mawĩra marĩa tũrutaga nĩgetha makagĩa na umithio. Ningĩ Mwathani nĩwe ũtũgitagĩra kũrĩ maũndũ marĩa mangĩũka Mwathani gũthũkia mawĩra maitũ. Nĩ twagũthaitha Mwathani ũthiĩ na mbere na gũtũgitĩra. Tũgĩkũhoya Mwathani ũthiĩ na mbere na gũtwaramĩria mĩhaka nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkũrutĩra indo cia kũruta wĩra waku nĩgetha naguo wĩra waku ũgatherema. Mwathani tondũ tũgũcaya nĩ tondũ wa arĩa matarĩ na mawĩra ma kũruta. Mwathani twagũthaitha tondũ we nĩwe ũtemaga njĩra werũ-inĩ, ona we nowe ũhingũraga mĩrango ĩrĩa mũndũ atangĩhota kũhingũra kana ahinge. Twagũthaitha arĩa othe maracaya nĩ tondũ matirĩ na mawĩra ma kũruta, and especially our youth, ũke nĩgetha wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka, tondũ ithuĩ twahoya wĩkaga na ũgakĩrĩrĩria. Rĩu nĩ twarekeria maũndũ mothe moko-inĩ maku. Ici Mwathani nacio nĩ twacirekereria moko-inĩ maku, tũgĩcitũma nĩgetha irute wĩra waku, naguo wĩra waku ũthiĩ na mbere na gũtherema. Twagũthaitha Mwathani Ngai witũ ũthiĩ na mbere na gũtũrathima na gũtwĩka maũndũ mega na ma ũtugi. Rĩu Mwathani nĩ wega nĩ tondũ nĩ watũrĩithia na kiugo gĩaku. Rĩu mahinda maya Mwathani ũgĩthiĩ na mbere na gũtũrathima na gũtũteithia kũmĩki Ngai witũ decisions iria ciagĩrĩire. Ũhoro ũcio wa gũgũtungata, tũgũtungatĩre ithuĩ na nyũmba citũ, na makĩria tũgũtungatĩre na ũhoro wa gwĩtigĩra nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani tondũ wa gũtũruta. Rĩu tũgĩthiĩ Mwathani gũcoka cikaro citũ,
na tukiririkana muthenya wa rucio mwathani kwambiriria kiumia giki Ngai twaria gitue kiumia gya kirathimo uturathimage tukiumagana na tugicoka tondu we niwe riumagario na icokero ritu uturathime mawira-ini maitu na micii-ini itu urathime ciana citu mwathani onacio ikiumagana na igicoka twaria kirathimo giaku riu mwathani ihinda riria ugacokia giikaro giki muthenya wa Sunday gatuke turehe na ngumo ya wega waku ona ugitari na umenyereri waku uria tugitirite naguo no tugagucokeria ngatho twagikomiti moko-ini maku mwathani igetho twarane na ithuĩ na uikaranie na ithuĩ o maundu mothe mekika ngumo na ugoci na riri na gitio cigucokerere na ithuĩ tugie na kirathimo twahoya guo tutikite ni waigua na ni tondu wa Jesu mwathani twahoya na twacokia ngatho amen naguo wega wa mwathani witu Jesu Kristo na endani waku Ngai na yo ngwatane ya Roho Mutheru iroikana na ithuĩ riu na hingo ciothe amen amen. Mwathani agocwo nĩ twarĩkia gĩthomo gitũ gĩa kerĩ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega rũciũ tũkĩambĩrĩria wiki ĩngĩ amũteithie maũndũ-inĩ manyu mothe na tũkorwo twĩharĩrĩirie atĩ nĩ ũgũka na mũrata ũngĩ aikarĩre gĩtĩ kĩu kĩngĩ kĩ hau hakuhĩ nawe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Sunday ũgĩũka tũthiĩ mũhunjia witũ ũgethi ũthiĩ na wega ũkinyie ngeithi citũ na nĩ tũkwendete Ngai wa muoyo amũrathime niĩ ngũtongoragia njĩtagwo Esther Wangũi Njoroge na ndĩ mũhonoku. Praise and worship. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambaranĩtio nĩ wambaranĩtio nĩ wambaranĩtio Ngai wa matu-inĩ nĩ wambaranĩtio nĩ wambaranĩtio